Rĩu ndĩ mũthuri we. Tũgacoke gũkũ ũrĩa ũngĩenda. Wa nyũmba ĩyo rĩu ĩna mwene. Ndio ile nyũmba ya mwanake no kĩingĩre any time. Ona anake nĩ mahoyanaga nyũmba. Atĩ wĩkuo rũciũ. Atĩ rũciũ kũringwo exile. Ũgathamio gwaku. Ũkaigua atĩ rĩu he mũndũ. Mwanake rĩu anga nĩ akũhoya nyũmba. Ndarĩ gwa gũkoma. Ndiĩ makĩhoyaga nĩkĩ ndiũĩ no nĩ makĩhoyaga. Mahoyaga kiubu. Ndiĩ kana makoreire ndeto teo. Na rĩu ũkaigua nginya mũthenya. Na timo kiubu ciothe ciahoyagwo. Nĩ kiubu kĩrĩa kĩigĩtwo wega. Kĩho gĩkĩrĩa katoni. Ndũĩ we no ko wĩna ageni na kiubu gĩaku kĩhana ũguo. Kana kiugo kĩa mbũri. Na rĩngĩ nĩ mũgeni mheshimiwa. Alafu rĩu ũramenya mostly kiubu rĩ. Arĩngĩ methambagĩra kũu. He harĩa maĩ menjaga kana atahe gatemu mwena ũmwe. Kiubu cianaga garage. No mũndũ rĩu gĩake agemetie na ngathĩti ciĩkĩragwo cikanyitithio na mũtu wa ngano. Agacoka he kĩrendio kĩanyitithanagio marendio manyitithanagio macoka magekĩrwo gĩkoiro kĩraihu na mahiga ta kenda mahiga mũtaranda tondũ andũ agũra merũ. Coka kamagũthagũtha nyundo kanĩka harĩa igũrũ kanĩka riũa-inĩ. Speaker kenjerwo ĩgekĩrwo nyũngũ. Kiubu kĩu rĩ kwanja angĩkorwo ti ngathĩti rĩu nĩ magazine magazine ciakoragwo ciĩho ũgĩkorwo wĩkĩrĩte mbica cia magazine. We kiubu kĩu ta ngari cia ngong'u ũcoke ũkorwo wĩna gakaseti kara kĩdumbe kũrũria getagwo prisoner. Ũcio kiubu kĩagaga prisoner kara kĩdumbe na gĩbica kĩa Bob na Peter Tosh. Na rĩu atĩ rĩu nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũrenda gũthiĩ mellow gakaseti ka She's a Nigga When She Flies ka Dolly Parton kana Ikene Roja. Rwĩmbo rwa gũthaũka kaigua tũmabati ũrĩa tũragamba. Hĩndĩ wagĩcererwo ũgathiĩ ũkagũra gacoda keho gakoragwo na tũmĩraini ka yerũ getagwo Bibo. Na he kanyamũ twagũraga ũkaringia getagwo Juice Cola. Kanyamũ kaigana camũka. Akaruta njagi 10. Njagi 10 ka mũtũngi. Mũtũngi mũgima. Karuta mũtũngi wa mũratina. Ta mũratina. Mwana nĩ akanyua soda akagũrũka. Agĩciake millionaire. Arauma hana gacaũ. Gacaũ nĩ mwega tunyagwo. By the way kanyuaga. Gathi mwena ũmwe rĩu karĩa gekũringĩria nĩ kũgwa mwena ũcio. Gacaũ kanyua maĩ nginya gatunywo. Rĩu mũgeni anyuire Juice Cola. Enda kũgũrũka. Na rĩu kĩoro kĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwa ciari. Na gĩtheri nĩ ũkĩgĩrire kũrĩa kitchen. Ona ĩrĩa gũgĩkĩra irio. Ũkona warorwo. Aya, rebarwa wa jawe tekerira dena dena. Ana kona nyana na kage kaigĩtwo mũhoyo. Tondũ wagĩtĩria atĩ ũhiki ũtĩrio. Wamenya nĩ watĩrio ũkore mũndũ ũngĩ mwĩre rĩu tondũ ndatĩrio ũkatathani. Rĩu maho. Arĩ oho no nake no tuge no mũndũ we nĩ agĩkwendete tondũ rĩu kĩngĩ matingĩtĩkĩra atĩ ũkũhikanagia rĩu hĩndĩ ya matĩrio nĩ wona rĩu ũke niĩ ndĩ watuko moru niĩ ndĩ option B ndangĩtĩkĩra. Tigi akorire kwendete mũno. Anyway, ngathĩti ya People Daily ina maũndũ maingĩ maũndũ maya mothe kũmathoma kahora mũno. Akorwo wĩna PDF nĩũgũthoma ndeto iria ciothe ci ngathĩti-inĩ ĩno. Angĩkorwo ũtarĩ ndũgakĩmake ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ĩno ya PDF download ũthome maũndũ marĩa mothe me ngathĩti-inĩ ĩno. Maũndũ nĩ makoretwo me maritũ matikoretwo me mahũthũ. Wathikĩrĩria kũndũ kũingĩ no kĩrĩro gĩkoretwo gĩkuo gĩa family. Mwana witũ nĩ ararathirwo thibitarĩ. Mũndũ witũ nĩ ararathirwo nĩ aroragirwo. Angĩ nĩ mathiko marabanga. Ndeto ici actually nginya news nĩ irarema kuoneka ũndũ wa moritũ marĩa mekuo. Arĩa angĩ nĩ biacara nĩ iraborirwo nĩ iracinirwo nĩ iratharĩkĩirwo. Hathara ikoretwo cikĩonekana bũrũri ũyũ.
Ngai aroigua tha ciake ahonie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No tũkiugaga ũguo na tũgĩkũranaga kwĩna andũ angĩ aingĩ mũno mena macakaya ma mĩthemba ĩtiganĩte. Ndĩrenda kũririkana family ya Kariuki, Boniface Kariuki, na ndĩrenda kũmaririkana na njĩra ya mwanya tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũgĩkorwo mena mathiko kũrĩa mwena wa Murang'a. Family ya Kariuki mũkĩhurũkia mwana wanyu, Ngai aromũhe hinya wake, tondũ haha nĩ harĩa tu no Ngai ũngĩhota kũũmĩrĩria ngoro icio. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, especially tondũ Kariuki nĩ mwana mwĩthĩ 22 years. Nĩ ta ihũa rĩkonyetwo o hĩndĩ ĩrĩa rĩatua gũkunũka. 22 years. Mwana wa 22 nĩ hĩndĩ arambagĩrĩria ũtũũro, nĩ hĩndĩ arambagĩrĩria maica make. Kĩeha gĩkoragwo kĩrĩa atĩ nĩ gũtigana mũratigana kaimana na mwana wanyu, mwana mũtakona rĩngĩ. No mũno kwanja ruo rũrĩa rwĩho nĩ atĩ nĩ mwana woragĩtwo hatarĩ gĩtũmi. Mahĩtia make angĩkorwo nĩ harĩ marĩ o kuma kũgeria kwĩmathĩra. Mahĩtia make marĩ o kuma kũgeria kwĩyethera bũrũri ũkoretwo na moritũ maingĩ mũno ma kĩuchumi. Andũ aingĩ nĩ matirĩ na mbia cia gwĩka maũndũ, andũ nginya nĩ marararĩra. Mũndũ ũyũ akĩona tu reke nyume ona kũrĩ ũgwati ngĩendie tũmask, ona arathwo agũire anyitĩte o tũmask tũrĩa twake. Na nĩguo ngoretwo ngiuga ona warora tũmask tũrĩa Kariuki agũire anyitĩte twarĩ kĩndũ 50. Ũngĩrora baida ya mask nĩ kĩndũ ciringi 3. Angĩkorwo nĩ onaga mbeca nyingĩ mũno, onaga ciringi 150. Si nyingĩ mũno. No rĩu ndangĩaikarire mũciĩ nĩ ũndũ wa kũmenya mathĩna marĩa enamo Nairobi na nĩ arageria gũsurvive. Kĩu tu no kĩo gĩatũmire oragwo. Ndakorirwo na matharaita, ndakorirwo akĩiya, ndatuĩte nduka ya mũndũ, arũgamĩte akĩenda kwenderia andũ mask. Hau nĩho acokire gũcemanĩria, agĩcemanio nake nĩ mũndũ wĩna meciria mathũkanu ta ma nyamũ, mũndũ ũnyoteire thakame akĩmũratha mũtwe. Mahĩtia make marĩ o kuma kũgeria gũsurvive economy-inĩ ĩtakoretwo ĩ hũthũ. Aya nĩ youth mena moritũ mũno, gũtirĩ wĩra wa kwandĩkwo. Yes, gũtirĩ mawĩra matikĩrĩ kuo. Kambuni ona ti kwandĩkana irandĩkana, nĩ kũbutana irabutana. Ũyũ nĩ aiga atĩrĩrĩ, ndigwĩka maũndũ marĩa mangĩ mekagwo na youth arĩa angĩ, reke ngerie kũmatha. Rĩu nĩwe ũcio nĩ oragwo akĩgeria gũkĩmathĩra. Ngai aromũhe hinya mũno mũno, tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya mũritũ mũno. Ndũngĩkorwo wĩ mũhũthũ, na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkua. No nĩ ũritũ mũnene mũno na hathara na kũrĩ bũrũri. Mũciari agĩthika mwana wake wa 22. Mũciari agĩthika mwana wa 19. Mũciari agĩthika mwana wa 17. Ndaigua nginya ciana imwe cioragĩtwo nĩ ciana cia 14. Ciana 25. Yeah. Nĩ ũritũ ũkoragwo wĩ mũnene mũno mũno mũno. Koguo Ngai aromaririkana mũno. Na Ngai aririkane family nyingĩ iria o toguo tauga ciena kĩeha. Kwĩna family nyingĩ mũno ciena kĩeha. Aingĩ maithori nĩ maingĩ kũndũ gũtiganĩte. Andũ othe arĩa maragerera maũndũ ta maya, Ngai amũririkane na njĩra ya mwanya. Ngai amwĩkĩre hinya tu. Ngai amũhe hinya wa kũũmĩrĩria. He maũndũ mũndũ aiguaga ndangĩhota kũũmĩrĩria. Ũngĩmeciria na meciria maku wĩta mũndũ, maũndũ macio no makorwo me impossible, na nĩ maũndũ ona ũtangĩhota kũũmĩrĩria. No Ngai tu ũngĩhota. Haha nĩ harĩa he kũhoreria kũngĩ no Ngai tu ũngĩhota. Tondũ ũngĩhorerio nĩ mbeca, no ũngĩhotherwo mbeca tigacokia mwana waku. Ndũngĩhorerio nĩ pole. Ona andũ mangĩkwĩra pole cihana atĩa. Ona andũ agĩkĩro kĩrĩkũ mangĩũka gũkwĩra pole. You see, ona ũrĩa wekire kĩũndũ kĩu agĩtuĩka nĩ ohwo, kuohwo gwake gũtinacokia mwana waku muoyo. Koguo weke tuge Ngai amarathime na acokia mahorerie ngoro ciake na njĩra ĩrĩa tu we oĩ, tondũ no we ũĩ ũrĩa angĩhota gwĩka. Twamahoera mũno ihinda rĩrĩ iritũ rĩkorwo atĩ nĩ megũkĩhota kũrĩgerera. Ngai amatongorie tu na matuĩkanie. Na matuĩkanie o ũguo tu. Na gĩkĩ nĩ kĩririkano kĩa hĩndĩ ĩrĩa Amerika matharĩkĩirwo, kũririkana hĩndĩ matharĩkĩirwo na bomu tagwo September 11. Yes. Ya nyũmba ciahũrithirio ndege, andũ magĩkua ngiri cigana ona kĩndũ makĩria ma ngiri 3. Koguo nĩ kĩũria oragia, akoria warĩ kũ mũthenya ũyũ warĩ wa kĩeha. To gũkorwo nĩ kũrĩra warĩrire kana ũkĩanĩrĩra
wena ruo rwa kũrĩrwo nĩ andũ anyu kana hihi ndĩ gwĩkũnja wekũnjire wĩ handũ nĩ ũndũ wa guoya to gũkorwo nĩ waitire maithori nĩwaririkana ciana iria igwetereire aciari ao mainũke na matinarĩkia kũinũka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ no kĩo tũragerera mũthenya wa mũthĩ ta bũrũri na tũrĩ o hau ngwenda kuga ũndũ ũmwe kana hihi maũndũ merĩ ma naihenya we ũraganĩte gũtarĩ gĩtũmi to nĩ kũrĩ andũ moete matharaita makoragana gũtarĩ gĩtũmi na rĩu tiga o mĩrũrũngano-inĩ rĩu njũragano nĩ nyingĩ we ũraganĩte hatarĩ gĩtũmi kana we ũrarĩhire goons ũrarĩhire andũ na mwena no okorwo nĩ maratũigua we ũrarĩhire andũ mathiĩ kĩo kĩa mũndũ kĩa mĩaka mĩingĩ kĩo gĩake gĩothe hinya wake wothe wa ũirĩtu kana wanake gũtarĩ kĩndũ angĩhota gũcoka na thutha tondũ mũndũ ũcio eheanĩte wĩra-inĩ wake mĩaka yothe no mĩaka ĩyo yake yothe ũroire ũramĩitĩrĩra thĩ mũndũ tũire arutĩte wĩra akaruta wĩra na nguraro akaruta wĩra na kwĩnyerekia na kwĩima mũndũ tũire atarĩ kĩndũ eheaga nĩgetha akĩrĩrie na ahuhĩrĩrie biacara yake rĩu ona andũ aya amwe nĩ maikangĩtie matukũ ndangĩcoka wĩthĩ nĩgetha ambĩrĩrie zero kĩo gĩake gĩothe na hinya wake wothe wa gũitĩrĩra thĩ tondũ nĩ ũrakĩheanire mbeca nduka yake ĩtharĩkĩrwo na ĩcinwo na indo ciake ciywo wa mũtua mũthĩni bũrũri ũrĩa ũtakoragwo wĩna tha na andũ akũrũ matarĩ kĩndũ we mũkũrũ nĩ hĩndĩ ũrenda tũbeca tũnini twa kũgũra ndawa na maũndũ marĩa mangĩ mũndũ ũcio nĩ ebangĩte nĩ wamũcokia thĩ wamũcokia zero na toguo ndauga rĩngĩ wamũcokia mĩaka-inĩ ĩrĩa atangĩhota gwaka rĩngĩ we wekire ũguo na we wĩkĩte ũguo Ngai nĩ tũrakũhoya rĩu na twakũhoya andũ aya mekĩte maũndũ maya matikanone thayũ andũ aya Ngai marahũkĩre rĩu reke mone mathĩna marahũrĩre mathĩna na mĩena yothe na andũ aya Ngai ũromahe ciagago aya mekĩte maũndũ macio tũragweta ũromahe ciagago andũ aya Ngai mahe kĩhahũko mũndũ akira ũguo akahahũka na gũtarĩ kĩndũ kĩramũtengeria magagigie biũ marotũra magaga ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ reke makaga gĩkindĩrio rĩu na magaga gĩkindĩrio nginya thikũ igoka gũtirĩ hĩndĩ tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ andũ aya mangĩikara wega hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩtie ciana ciene na hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩtie andũ angĩ na maũndũ matoĩ andũ amwe macinĩirwo biacara ciao na mekĩtwo maũndũ maya mothe ona matiũĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ maroragio andũ aya mekĩte maũndũ maya Ngai hukia mĩbango yao ũcoke ũmahumbe kĩnyararo moime riri tu reke mahunyũke rĩu nĩgetha ona magĩthiĩ handũ magakũrĩkanaga reke mage toro reke makoma toro ciĩko ciao cia maũndũ marĩa mothe mekĩte igatũra imarũmagĩrĩra reke makoma hĩndĩ ĩrĩa makoma makarota magokĩra marĩ andũ athithinu na magokĩra mena kĩhahũko merekerie marakara maku we Jehova maithori ma andũ aya monetio ũru maithori maya Ngai ndũkanareke maithori maya magatuĩka atĩ makorĩra o ũguo thĩ biũ atĩ matuĩke maithori nĩ morĩra ma andũ aku arĩa matarĩ na kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ andũ aya no mokire gũkũrĩrĩra we Ngai nĩ ugaga gũtirĩ mũndũ ũgoka gũgwetha ena thĩna ũcoke ũmũtiganĩrie aya amwe maroiga gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩtwara mateta mao no mokire harĩ we na tondũ nĩ mokĩte harĩ we Ngai rĩu arahũka nĩgetha ũmorĩrie andũ aya aganu ndũkanareke moime o ũguo matarĩ na waganu wao gũkorwo atĩ nĩ wamakinyĩra hurunjania maũndũ mao mothe na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen ĩni twahoya maũndũ nĩ twarĩkia yes tũkĩrĩkia ndeto ici ciothe no ndĩracokeria Ngai ngatho kidogo kana ona mũno anyway tuge tũracokeria Ngai ngatho Ngai nĩ arahũraga andũ arĩa mangĩtuĩka nĩ megũtetera andũ ake ona hĩndĩ kwĩna mathĩna aingĩ no mage gũtetera andũ ũyũ na Musa ateithirie ciana cia Israeli arĩ o wika ko Ngai nĩ athiaga akarahũra andũ ake nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ muonere wa maũndũ wa mũhecimu wa Ndĩndĩ reke tũigue mĩario ĩrĩa Ndĩndĩ Nyoro araririe mũthenya wa ira na ndĩrona beho Ngai arĩona matigari make reke tũigue Ndĩndĩ Nyoro
Hali tundu kwenda kugweta na maundu maya ndĩramaria tondu marahutia Mũkenya o harĩa arĩ na mbere nene nĩguo mbatwe kanya gaka ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ Akenya othe arĩa makoretwo makĩaga muoyo magereire moko-inĩ ma thirikari. Andũ a Kenya a rika rĩakwa andũ anini makĩria ma 52 nĩ matete muoyo na njĩra ya kũrathwo kahinda ka mweri o ũmwe tu. Ona tũkĩaragia cia maendeleo gũtirĩ maendeleo makirĩte muoyo wa Mũkenya. Na nĩ tũkwenda gũkũmithia maũndũ macio mothe megiĩ Akenya atĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa kwĩna mathiko harĩa Kangema mahĩtia ma mwanake nĩ gwethera bamĩrĩ yake na njĩra ya kwendia mask. Atĩ mahĩtia marĩa manene matumire ahũrwo bũrũbũrũ ya kĩongo nĩ gũkorwo akĩyethera gwethera bamĩrĩ yake na njĩra ya kwendia mask. Nĩ tũkwenda harĩ bamĩrĩ ciothe 52 over 52 actually arĩa korwo matete maica mao na njĩra ya excesses cia thirikari tũmere poleni sana. Na nĩ tũgũcoka tũkũmithie na niĩ nĩ kwenda kwaria tondũ mbere ya kwaria nĩ nyambaga kũrora ndĩraria atĩa na nĩkĩo no nginya rĩmwe ngamba gũthuthuria ngarora maũndũ. Bũrũri wa Kenya mũthenya wa Monday nĩ gwathũkangirio indo thĩinĩ wa kaunti itanyĩrĩire 20. Na niĩ ndarora maũndũ macio ngwenda kũria thirikari ciũria cigana ũna. Kĩũria kĩa mbere, thirikari nĩ yarĩ na kĩndũ gĩtagwo intelligence atĩ kũrĩ andũ marabanga gũthararia mĩrũrũngano ya Akenya. Okay. Nĩ mĩario ũrarĩtie mĩingĩ no kĩũria gĩa bata, thirikari nĩ yarĩ na intelligence? Bũrũri tũkoragwo na mbeca cia maũndũ maya ma ũthuthuria wa kinyi na nĩ nyingĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Thirikari wenda kũnjĩra intelligence ndiamenyete mĩbango ĩno yothe, no ndĩarĩkia na kuga ona gwakwo bara ihana atĩa cia ngoroba, ona gwĩkĩrwo mĩberethi ĩroira soda na tũhandĩrwo mĩtĩ ya macungwa barabara-inĩ ũgathiĩ ũkĩrĩaga. Ndĩngĩrĩo mĩcungwa ĩyo ndĩngĩrĩo nĩ mũndũ mũkuũ. Gũtirĩ bara ĩgeragwo nĩ mũndũ ũkuĩte, tondũ bara ĩno nĩ njega no andũ nĩ makua. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩringithanio na muoyo wa mũndũ. Ũndũ ũmwe wa bata nĩ ũgitĩri wa mĩoyo ya andũ. Okoacha pana Shell Rimula.